Mwathani nĩ kaba gũkũrũmĩrĩra nĩ tondũ we ndũrĩ wahotwo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ndungata ciaku iria ciatambũrũkia moko Mwathani, makũrehera indo ici nyingĩ mũno mũno ithe witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Na tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga Mwathani nĩ ũrĩrathimaga kĩo kĩa moko maitũ, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo kũrĩ mũndũ wothe watambũrũkia Mwathani akũhe. Ũrĩa ũngĩkorwo Mwathani nĩ okire ndoima na gĩa kũruta, ĩtĩkĩra kũrora ngoro Jehova no mĩrathime. Ciamũkĩre ici Ngai no citigũthũkanie na iria ingĩ ciothe, nĩgetha wĩra ũrĩa ikũruta ũgocithie rĩtwa rĩaku. Tũrathimĩte na gĩkombe gĩa cai Mwathani, tũkũnyuanĩra tũgĩciria ũhoro wa matũũra maitũ, onakĩo twakĩambararia kũrĩ we mũthamaki na twamũkĩra na ngatho, ĩtĩkĩra gũtũthereria o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani witũ. Maku Ngai, we ũtarĩ wahotwo nĩwe twehoka, na nĩgetha ũtũhe hinya mwerũ. Arĩa tũkire nyũmba-inĩ yaku tũrĩtwo nĩ hinya, ĩtĩkĩra gũtũhe hinya. Arĩa tũkire nyũmba-inĩ yaku gũkũmathia tũrĩ arwaru, ĩtĩkĩra gũtũhonia. Arĩa tũkire nyũmba-inĩ yaku tũnyamarĩkĩte, ĩtĩkĩra gũtũnyamarũra. Arĩa tũkire nyũmba-inĩ yaku tũtumanĩirwo nĩ mũtũrĩre Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarĩra na ũtheri waku. Twarana na ithuĩ, ũtũtongorie na ũtũhe kĩrathimo kĩa igũrũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai, ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ. Ingĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ, ona kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ, na kĩrotwarana na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ, rĩu na hĩndĩ ciothe, tene ona tene.
Mwathani aroikara nawe endo akwa thiini wa Ngai nĩ tũkiumagarei tũthiĩ tũkende na tũgatungatĩre Ngai na tũririkane nĩ atwathĩte rĩrĩa rĩothe tũrĩ muoyo tũmũgocage. Kĩambĩrĩrie angĩkorwo ndũrekaga guo na nĩ ũkuona ũhotani mũnene mũno wa thingo ikĩmomoka na wa mĩrango ĩkĩhingũka nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩra kanua gaku kũgocaga Ngai. Ũgĩe na kiumia kĩega kĩna ũhotani. Mũthenya wa kiumia wa Juma twĩna service na mũthikabu ya All Souls na nĩ tũkaririkana endwa aitũ arĩa twendete maumagarire na magĩtonya kĩhurũko-inĩ. Nĩ mũthenya wa Juma hwaĩ-inĩ wa thaa 11. Tukĩrĩ na services ingĩ nyingĩ, Bible study online mũthenya wa Tuesday, na nĩ tũrĩ mahoya ma o rũcinĩ thaa 10:30 online kanitha wothe. Ĩtĩkĩrai gũtonya nĩgetha twĩ hamwe tũgathe na tũkumie Ngai na twambararie rĩtwa rĩake. Your Excellency, wauga nĩ ũgũka ũngĩgĩthiĩ kwa mũthuri nĩ kũrĩ na mboco tũngĩenyũrana na etherũkĩtio wega mũno nĩgetha tũhote kwenyũrana. Koguo na andũ aku nĩ mũkuonio harĩa mũgũtonya nĩ mũtungatĩri Elijah nĩgetha tũrĩanĩre hamwe na twĩre Ngai nĩ wega. Rwĩmbo rwa kuma. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wĩ gũtarĩ nganja ona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mĩri-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara ya thĩ mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ